Mugi koyo ndungigeria nyumba ya ukombora no iri kinya muthia ugacoka ukaigwa ndagika cigana na kwira atiriri ate murugathie mwena uriku UDA ndathie ku ni mugathura riu ri ni andu maruga kana ni atongoria kana guikaritie atia wa wikia Ndurumeni professor kurathia well andu no giuthi mararira na gwiciria uria mwecimu arabwe kugite andu mararora interest ciao cia ruriri na makibanga no kurwo ni umwe kaneri mararora interest cia ruriri na makoretwo makirora interest cia ruriri tondu andu aingi marathie twama-ini nigetha me position moyo ni reita go catwalking ndio igetha wonwo kana no uhiuria no mahiuria wega nigetha ukihukiro rakiheo kana twike no Miss Kenya kana no Mr Kenya riu maundu macio gutiru ndungi mareka na othe maroretie maundu macio kwa UDA to kuni ko mareka ngimakerwa cha ona Raila ri ni aroka na makayuria maroretie naku gutiru ndungi wa bata maratwikira hau tondu gutire mundu wina agenda kana jiguite wina agenda ya ruriri tiga tukiuge hita mundu ta matha tondu matha agituire ho ongo twakiuga atuire ho na kana ni kumwenda kana ndukumwenda atuire ha hau igaga uria areciria we mundu uri nake ukoretwo ho ni mundu gwitwo Muturi akoretwo ho ona muhure kana umwike atia na kahinda kungithuka muno no uge Muturi ti Mugikuyu mumbere-ini we strategy cia ikinya na ku na mbere niko karuriri karia kanini muno bururi-ini uyu 195,000 people uguo mari na metagwo Sanye kuria Lake Victoria Lake Rudolph amene Lake Turkana umuthi kihia gwatiro no mu wega ciraga kurira Muturi akiri hau riu ri tuge atiriri twabangwo ithuothe tuomoke UDA kana kiama gia kuria kana kia mundu gwitwo Kionjuri ona kiama gia Kionjuri ikoretwo igitharikirwo ugukoneka tari kwatakwo tondu ingi ao makoretwo magithie thiini wa UDA acha riu UDA yo nyene thina ketutuge atiriri andu mangirwa kuria mari ikiku nyumba ni undu wa no aheo mugate munene no aheo munini riu icio ti interest hitu tondu mararwira riri ni marenda kugia na ciama ciao matonye UDA mari ciama ciao na UDA renda kurekanu uria hanaga tene riu tondu meciria andu atongoria UDA ni makanu na oguo mwecimu arabwe kugite garide ndire yathira micoro ire yayo na kibu gitigathira mungutu igutura nakuo riu aria mombirwo gitoroho gia kanu na matingicenjia riu harwerokira handu hariku uracokia kanu tene na gigugweterera kindu miaka 3 kanena wathani ni getha gicokie ki kanu riu ara urehe ona tari arathuru no ambirie gwatura ngundu na ndugurite riu hau no kuria mararehera thina na Kionjuri ni magurirwo na makiracerio no pakirwo ugukoma rugitwa akogaca ni gukoma muromo hau ni thina wi hau urari urakoma no gitanda-ini haya riu na njira ngwitoro igatiriri twirore muno tutikabangwo na njira ya gutwarwo kuria tutoi kuria turatwarwo tondu na kana tugathie UDA yori reke tutige gutita icokio tuthie na njira ya kihoto ya kugurwo tugurwo na turachirio na tuine na ciria matuciarite makinywe na marathime no tutigagithioro uguo ati uria mbere ria keri ria gatatu riu wirwo ni ukugurwo riu ukagurwo ta ruhiu rutwiku mwecimu arabo kuri ndo maroiga atiriri maikiari thoguo mwero na mwena uyu ri matirona Mugikuyu ukinyite ha ugitongoria ruriri ugikinya ta haria twakinyire tukiuga ringi ni wa Kibaki kana Uhuru wa Kenyatta woni waku ni uriko ni turi na mutongoria tha ici tungiuga angitwika niwe athugu atwike niwe no tumugiririe na tumuhurire rwina atongori meho kiria tureka ri oguo turuga ni interest individual interest ugakora ni turauma tureigi tugicokia maitho na hau thutha 27 andu othe ni mahurire na reke ciaragio ni mahurire mathahi muno ni ona tutioaine ona personal level no tuiguaga akiaria tukaruga maithuothe ndio professor Ngwiciria auga ari kule South Africa niguo kaga niguo no ithu twari guku ri
tuiguaga akiaria tukona ucio niwe mundu uria twinake njamba iria twinayo ya ruriri hindi iyo ni twakirikia miaka iyo twathie 10 na kindu na ni twacokire tukimana mari eri na mutongoria wa bururi tono wakiona nginya na mutongoria wa bururi ni akuire mehia maitu mothe ma ruriri agitwarwo na muhigi uria watigietwo nake mathakaru onake akirioho niki giki kingi tungigithie gwicaria kuraihu ono kodia kimwikira kambeini angikorwo hindio ni akuire na ithuiri na tha icio nake ari oho ri katutangiciria andu gutira tugigicaria andu aingi na guku na niwe waruite hindi iyo ithuothe tuinainite turigitwo ni atia athiaga ku ukona hakuhi mahura nehi na ni mutumia etha ici tungituika ati nitukumu-support tutige gutira tugiuga ati turacaria kundu kuraihu tondu weho na akoretwe consistent na ni tuwi tondu tigitikia president turenda ke oria marauga hena possibility oria turauga tha ici kuhoke mundu ngiri mungikona mundu very strong deputy ri iri mutiagiteithika koguo ni no njugi atiriri ti ati tutire na mutongoria atongoria meho no ni turi na ubinafsi na niho hau uraigua ni drying system muno atongoria riu maroka makanjia kuga 40% marageria riu kubangiinira ruriri niguo moe manto eyo maugi ati ni nie ndaruire ruriri ni ni ndatuma mureherwo 40 magie na credit iyo ya gukorwo ati no mahote kumobilize ruriri thutha no umenye haria mbere ni matutunyithirie iria ciari ciikirwo ni mutongoria iria twarehagwo ni BBI iria ciari ciikirwo watho-ini ri ni cieheririo iria ciari presentation ni bunge-ini ri ni cieheririo taru gitara atongoria aitu ingi ndigwite bills mokite na cio cia bata of late irateithiriria mu taru issue ya gukora ya one man one shilling na one vote issue on representation tutire twakorwo na maundu tamo taru marokire ringi na uhoro wa maguta ma maroka iguru marajirie okuhura mutongoria wa bururi makiuga ati economy ya Kenya ni thuku na taru marugama maugaga andu itonya makima mugiku ni aninirwo Uhuru ni ekire atia na wenyewe mebungeo no hatire mundu ukite no ndu bungeo tukaigwa ni atetera mundu ucio kana athondeka bill kana ni mageria guka no ndu uguteithia muhuri wa biashara no twathondekerwo bara twekirwo maundu maria mega twerwa ngatia ukaigwa mundu ni anjie kurehe maundu personal hau niho ndiruga atiriri atongoria meho giokie kiuria giaku twinao kiria tukwenda ru twike ni twambe o ithuwe tutanathie haria mbere tucoke thutha wa hema tuyuria atiriri nikiri turona na atongoria aria maumirite hau o mundu riu twanjie kuona consistency yake atongoria aria meho itondu tutigikiuga ati ni hagukiuma gategwa gakiumio na kuu gagiukaga kioe gagituike ni kiria na tutikiui koguo turia atiriri hena matha hena kiujuri ucio hena akuria hena kabogo hena rutuke tumaigirire twanjie na speaker na mutahiga wenda muona na mutahi acio theri turie no koretwo consistent no ruire ruriri no ruto the interest ida icire ni ruriri no ruire ruriri tungirora ru kuringana no ruire ruriri no anakorwo na no ngikorwo farm ati ndagedia ruriri ni ndo personal okay interest tugicoka hau professor hena kiuria kana mieri ikoretwo igitwarithio na mbere na ndiui ukumianalyze atia iguru rigi tungigiuka kuma haha mwagiukire 207 ni watukoretwo tukite hena mieri munini wa president akoretwo akiuga na koiga 207 giteithia Raila agituika prime minister 2013 ndateithia mutongoria Uhuru aratuika president 2017 ndiramuteithia maita meri aratuika president iniki kainie mukuona mutingendeithia kani ndikiagirwo gugikarira nugu no kwenda tondu riri gutire hindu ateithagia mundu kawe akinyite ha I mean oro akugaga wateithirie mundu kari kionje nikionje wateithagia itho interest tondu Ruto 2013 aigireire interest yake metha-ini agitwira atirire atware technical officers gwenda Wade government ni igirirwo atiri power na mbeca tugikara thi tugicora nake tukimwe karatathi nino agithie kiaria na andu akiagicoka akiuga cha ni marega tugikigarura
riu tukinyita mitwe gwa kianga ni guo guthie tumuhe nyama hari noreire tuoe mahindi tondu ng'ombe ikirugamaga na mahindi tuoe mahindi ke ng'ombe rugame rucio rungi no goka tuone nyama ithu tukioya mahindi tugituika watchmen akioya treasury akioya agriculture akioya energy akioya kiria tourism ciothe nicikiro iria tuoire hihi ngikona na kanyama ungithuguna no transport tondu mugathe Uhuru wa Kenyatta umuthi angienda andu a Gatundu haria hao icaweri mathie jeshi na ni munene wa bururi no nginya mathie kiharo magatengere aya ngirigaca makumisha na mihuko ya mathie matonyete ki maofici tugithe tuticiarirwo guku bururi tutiui wenda energy akohe kiganda kia iguru na kuria ukagira andu aku agicagi kianyu atano ona takuria gwitu na Ivasha Kenjen yes nginya sweeper ugakora ni mundu umite na kuu wathi kuria kungi na ni turona tutirahenio tondu waki ndateithirie Uhuru we gave him an offer he could not refuse wako ni thomaga Al Capone na mundo Don Corleone an offer you cannot refuse iria tuhe ihanagwo mafia na twamuhire ta mafia tukiriraga maithori tukiona uria tureka riu muthi murega muna wa bururi ndu atwikeire angigwikira atia no aguthondekeire bara tondu no ministry agitigirwo ya macharia no kuri urona no bara thitima haria ciakinyite no ikinyite na kukungi ciothe ni ithiete maima uyu athia karia kiria kwenda kuria kai tutige kiria tutige hypocrisy kiria wari horo wa matwa tondu rathikanira tukahotha wari ho Ruto ndari kindu haire Uhuru no waheirwo tondu ndangiatwikire makamu wa mundu tondu makire manitwo na Moi ni mare manitwo na mundu gwitwo Raila ni mare manitwo na Mudavadi angiatwikire munene ni mare manitwo na Kalonzo angiatwikire deputy wao no kindu kiria yakmanyitithania ni hiki tondu ni mendire tondu ani ithu turahurire ri na thakame yao ni turaitire ri na twatwika tuthithwo theri tutinyitithanie nao makinyitithania na ithui na ithu tondu twenda bururi urugame na tutikwenda hano tutikwenda ngahiha tukiona ni thayo tuthi na mundu uyu handu ha guthie na Raila tukia kana ni decision njega twamekire kana ti njega history ni gato judge no niguo twigire tugwika Ruto ndari thirikari aheanire ndahete Raila ati tio matwire Raila 2007 mathire makinyita na makiuga tuguthomithia mugikuyu lesson tondu niwe uratuingatira mawira tikibakia tonya thirikari gwatwikire twa mafuta kwa jeshi twa mafuta civil service twa mafuta kuria kungi mauka no ruru muingi muno na ni Ruto ratongoria horo cio na ruru muingi muno akiuga tukumuthomithia kitwarie kirira ni wagathoni na tukwaririo haha ugitwika tukuhe gikuyu kihiki mahure nigetha mone niguo Raila atwikire electable tondu 1997 Raila na kura 600,000 by 2007 10 years later ari na 4.4 million icio 4.4 ciumire ku tondu aya mahothanirie makimwika uria mamwikire nigetha tuthomithio ki lesson 2007 agithomi akiuga ati ni Raila athondeka niwe weyakaga niwe meyakaga na meyakaga nigetha matwakure ithui uguo siasa itaririo ri ihana tutige guthira tukirwo mathire mana ko mathire mekite naku mundu cio kuma 1992 all the way to date ginya riu haturi agenda yake ni imwe ni kunina mugikuyu na ndiroiga uguo ni ndathi Senator Muranga ndenda kurugama na ndigite ni ngurugama no agikwa ngugo njigwo nyimwo kurarika ciage tondu uma uture maheni mathikata mathire kuma ona riu twi haha uguo arathara Uhuru wa Kenyatta nigetha tunyite twike niwe murithi witu itiarithirie mburi Washimiwa no ni ngugite uguo ongerera uguo tukindikirira ni ngugite turore consistency history jaju arutwo kuma 1992 to 2002 ni Moi acokirie akimahura Kalenjin land manyitana na Raila akimuhura ona matingi amwita ruigwe ciugo iria amwitaga anyitire Uhuru una no arathukirie makiria tondu ru araingirire gwake aranjie gutuma andu aya makoragwo nao marugamage king'ang'a-ini
makarumana na nä guo niä ndä roria atä rä rä ä kanitha cia kä rä ma cirenda gwakwo ä karä ithuä tå heagwo huiru mbarå ä karä o ithuä twä ragwo maå ndå marä a mothe moru atä nginya ona development iria tå hetwo tå tiraciona koguo niä no njuge atä rä rä he handå hegå kinya kwä ragwo waga gå thomithio nä må ciari thä nä yo gagwä ka atä a må gä kå thaa ici arega kå igua arega kå buata å rä a må tongoria bå rå ri arenda na å rä a andå å rä a kå hanä te o guo profesa akugä te mä aka ä rä ona ndä gå thira må gä kå yå atathirä te na nä rä nä tarä a å rä a kå nina biå tå gakorwo tå hana andå arä a twathira rå rä rä rwatuä ka atä ndå kaigua må gä kå agä å kä ria na biacara icio må rauga tha ici ona må tikahå ra må kauga atä kwä na constitution ndäraiguire må ndå å ngä akiuga atä kwä na constitution ona heana nake ndäraiguire moria atä rä rä atä bara icio rä nä ciakä atä matirä na mbia ngamå ria infrastructure ĩndĩraivagwo nä kä infrastructure no kä rä a economy ndĩraivagwo nä kä nä infrastructure development atä kwä na bara no ahota kå ruta mboga ciaku ta rä u må ndå ta å cio kä na ngobi gå tirathiä kaga waru ciao cirabuthagä ra må gå nda no rä u mena bara atä nä makå ruta waru maikå rå kie Naivasha nä å kå ruta ng'ombe ciaku å tware Mombatha kana å tware kå rä a kå ngä tondå kwä na reri koguo rä gå tangä korwo na infrastructure development rä Nairobi rä mathaa marä a tå rateaga jamu-inä nä magå thira no imagine tå ngä te mathaa mau rä economy nä atä reka tondå ndå kåhota kå ruta wä ra tondå å ngä korwo akä ingä ra wä ra nä å cereirwo na mathaa mana rä wagä thiä wä ra å rä kå thengio na nä ndereti tå tangä hota kå mä rä kia må thenya wa må thä kiugo kä a må ico tuge atä rä rä å rå mwe wa Mount Kenya nä absolute wakorwo nä tå ga survive nä rita rä rä reke ngwä re tå ngä rega gå korwo na å rå mwe na interest 2027 tå gakorwo na thä na må ingä ta må ndå wahikä te akahikå ka kana wonaga akaga tondå tå kå nyaga tå tigakorwo twä na rå cio rå ngä na ciana tå gå tä kä ndå mä aka 30 hanena tå gacoka gå coka harä a rä u å må thä tå rä tondå tå gakorwo tå gayanä tio na arä a maratå rora marenda gå tå gayania na marenda nä getha twage hinya tondå å må thä gå tirä må ndå å ngä thurwo president bå rå ri å yå agä korwo ndena kura cia Mount Kenya marenda kå nina hinya å cio marenda kå nina hinya witå wa mbeca marenda kå nina å rä a å rå mwe witå nä getha rå cio matwathage å rä a mekwenda å guo no nginya tå ngä nyitana o å rä a kå ngä thiä niä no njä ririe mwä roreri wothe amenyetie atä he må ndå tå rahå ra ithuä kä rä a tå rangeria kuga kana hakwa niä mwenyewe nä atä he bata kå menya harä a tumä te na må no harä a tå rarora na no tå teithirio må no nä å gä å rä a tå gå korwo naguo na tå rore tå igä rä re atongoria yothe ratiri tå rore o må tongoria na history o rä a ngugä te nä å raigua nginya amwe mararå gama makoria andå acio atä niä må renda tå thiä kå na hä ndä ä yo nä tondå nä waigua må ndå hihi nä acukwo na kaå ndå gwatuä ka atä EACC nä yoneka ta ĩrakuhä rä ria må rango atä andå marageria må ndå eka å ndå criminal in nature arageria gå thiä gwä theria na politics na kuga atä niä nä kuonerwo niä nä siasa na kä koguo reke tå hä ge na tå hoe å gä må no na atongoria aya aitå nao mamenye ona nä tå ramarora mathiä na interest ciao wanjikå rä u nä ohä gä te na mwena å cio noguo ugaga Wajinga nä manyihire koguo saying ä yo ä gå coka ä mathiä o enyewe no no njå rie må gä kå harä a rä amenye harä tå koretwo kuma 1992 97 na 27 ndagacokie kara hau ohä ge na emenye nä wega må no ndacokia ngatho må no makä ria tondå wa kå nyitanä ra inyuä rå cinä na må rori thengio nä tondå guo å rathiä na mbere na gå gä tå thikä rä ria na gå korwo å gä cangä ra thä inä wa nenda-inä cia kä rä wo nä ho tå gå tå gä kinyia må thia ndereti itå rå cinä rå rå rwa å må thä Nonsizi akorwo akä werera mwaro na nä wo gå korwo agä kå nengereria mbeca 150 na nä kaire gatarä coho akiwera mwaro mena rigitarĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number 570 3131 ikira kiugo pata tũma ciringi 100 Nonsizi nĩ agũkũne 150 paybill number 570 3131 akaunti-inĩ mwandĩke kiugo pata watũma 100 nĩ ũkwĩhotanĩra 150 hau nĩho tũkwamba gũkorwo tũgĩgĩkinyia nĩgetha nake Nonsizi tũgĩkũnjũra mũkwa akorwo agĩkĩoerera
Mwaro na nigetha agiukana gukunengera mbeca icio gwiciria tugukunjura mukwa na nigetha thutha ucio Nonsizi akorwo akioerera Mwaro. Ngatho cia